Undu umwe uraria rurire rwa Gikuyu ni kirumi gya tiri. Ungioya tiri utari waku, we mwene na njiarwa ciaku, ni tiri ucio ni ugakuria. Na mwisho-ini ri ugaikio tiri-ini ni ugakuria na tiri wi muoyo. Number 2, akorwo guo niguo muthuri augite mwene tiri. Akorwo guo niguo augite, uyu warega gwathikira uge kana mugambo wa muthuri ri, no akurio ni tiri, na no akurio ni kirumi, na no ario ni kirumi kiu na kiria ciana ciake. No aroria atiriri, ari na taito, yani ni ahotire riu kuringana no wahetwo taito, no kana ni kuhenereria na taito na ithe wanyita na ithe tiwe mwene tiri. No korwo wina taito, no mundu uria wakuhe mugunda ri akwira wi trustee nigetha ukagaira ihe ciakwa. So tiri ndunatuika waku. Akwira wi trustee na akwira riu ndi muoyo ukagaira ciana ciakwa. Ungiaga kumagaira ri, ona korwo niwe wina taito ri, ni uwi wega tiri ucio wari wa muthuri ucio. Ono ngirega, ono ngigia no hinga, ni uwi wega tiri ucio wari wa muthuri ucio, na nikio akwira ukagaira ihe ciake ri, ndwaregire tondu agirirwo no gucota out issue iyo muthuri ucio atanathie. Na ri tondu ni athire na atigite mugambo atwikire kirumi, na kirumi kiu ni gigukuria na kiria ciana ciaku na njiarwa ciaku. Mutumia wakwa ni aregire uhiki na ruracio rwakwa, na haguthia atia mutumia ni aregire indo itwarwo atia. Haya, reke tugetigane na kiu. Ona ni tondu kiu ndina kinyita wega. Shesheni hakuhe nawe.